Aikari na ahũri a biacara matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nuthu ya nyũmba cia taũni ĩno kwanangwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio. Ciothe nĩ cia mbaũ tondũ nyũmba no ĩmwe ndigaru ya ihiga harĩa kĩanda, no icio ingĩ ciothe nĩ ihĩire. Mwaki wakĩenea waneneha na andũ magĩũka nĩguo tũgĩcokire rĩu magĩũka rĩ twakĩambĩrĩria kũruta indo manyũmba twaiga nja mwaki waneneha mũno ihĩrĩire hau. Ndĩrarĩ na thirĩ, my father arĩ na thirĩ, mbeca iria tũthiĩte twĩna makĩria ma 700,000 na nĩ twarigwo tũkwambĩrĩria nakũ, na nyũmba iria ihĩte nĩ nyũmba makĩria ma 270. Ahũri biacara aya matigĩtwo matarĩ na wĩkio ũngĩ gũtirĩ kĩndũ marahotire gũthara kuona gũtirarĩ na maĩ ma kũigana o ũndũ ũmwe na ngari ya kũhoria mwaki. Andũ arĩa mekorete thĩna-inĩ ũyũ maugĩte matigĩtwo matarĩ na nguo ona kana irio kuona cirahĩire iratuĩka mũhu, na rĩu maraikia ihoya kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na thirikari kũmakwatha na kũmateithĩrĩria. Ndinona mũndũ mũhĩu no indo gũtirĩ tarĩu niĩ no ngĩũguo tiga icio imwĩrĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũguo tũngĩrorwo ithuĩ andũ agĩta amwe matirĩ na gĩa kũrĩa amwe matirĩ na gĩa kũnyua. Tokorwo andũ acio mateithĩrĩrio gwakorwo nyũmba icio ciakĩhĩa no tũigue ũndũ ũcio no twathiĩ nĩ atũteithia mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo atongoria matiganĩte hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Faith Gĩtaũ arĩa mekinyĩtie na kwĩyonera hathara ĩyo mugĩte ona gũtuĩka mekũruta ũteithio ũrĩa ũngĩbatarania wa naihenya harĩ bata kũgĩa na mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia riri wa taũni ĩno. Thoko ya kwega na nyũmba icio ciakwo ũndũ gũtirituĩka atĩ ona kĩbiriti gĩakio andũ makanjia kũhehuka atĩ ciahota kũhĩa. Tũkwenda kuona kĩndũ kĩna sense of permanency na response ĩkorwo ĩ njega. Haha tũrĩho nĩgetha tũnyitanĩte atongoria a Nyandarua nĩgetha tuone ũrĩa andũ aya mangĩteithĩrĩrio. Rĩu andũ arĩa metũngĩtwo nĩ mũtino ũcio amwe ao mahetwo wĩikaro nĩ andũ a wendi mwega, angĩ nao makamba hama wabici-inĩ cia cibũ wa itũra rĩrĩ kũrĩa mathukĩirwo indo itiganĩte ta mĩrĩngĩti na irio. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Gĩtambuci kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.